Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Peter Gatumbĩ itũũra-inĩ rĩa Gatei Gatũndũ ya Rũgongo kaũntĩ ya Kiambu kũrĩa andũ macemanĩtie nĩguo kũmũcakaya hamwe na mũrũ wa nyina na arĩa marahurũkire hwaĩ wa ira. Peter aroragirwo nĩ mũrũ wa nyina na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ gĩthũri-inĩ gĩake maita matatũ na kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ngucanio ya mũgũnda ũrĩa matigĩirwo nĩ ithe gwa kahinda. Amagaĩire ĩka mũgwanja mũgwanja mũgwanja, no kĩrĩa maroranagia he kamũgũnda gatigĩirio cũcũ wa gũkũ etagwo Karia ka Rwĩga ũrĩa wamũrugagĩra. Nĩko rĩu ũrĩa arakinyĩra akinyĩraga, na nĩ erĩtwo ehere gũkũ biũ na akĩeherio nginya nĩ igoti. Thutha wa kũmũthecanga aracokire gwake mũciĩ atekũmenya mũrũ wa nyina nĩorwo nĩ muoyo. Naguo mũingĩ ũrĩa ũraihũirwo nĩ kĩeha na marakara ũramũkora nginya gwake mũciĩ, ũramũhũra, ũramũraga na ũramũcina. Ambapo rĩu gũkũ tũgomanĩte kwa mũndũ ũgwĩtwo Gatumbĩ na ũrambĩrĩire kũragwo, gũthecangwo na tũhiũ. Haya kuma hau jeshi ĩraiga mũragani no nginya mamũgĩre, ambapo rĩu nĩ mũrũ wa ithe, marakĩmũgĩra na aroragwo na aracinwo, ĩĩ. Ĩ hihi bamĩrĩ ici igĩrĩ nĩ cikũiguithania? Hihi mĩbango ya mathiko ĩkũharĩrĩrio atĩa? Nĩ twaranĩirie na andũ a nyũmba na bamĩrĩ ici cierĩ magĩtũtarĩria kĩeha kĩao thutha wa gĩko gĩkĩ na hihi ũrĩa maratabania mĩbango ya mathiko. Mwĩroreri haha nĩho kĩingĩrĩro kĩa mũciĩ wa mũthuri ũrĩa ũrarĩkirie gũkorwo akĩũragwo hwaĩ wa ira na ũrĩa ũrakorirwo akĩũragwo nĩ mũrũ wa nyina thutha wake gũkorwo akĩmũthecanga tũhiũ tũtatũ mwena wa gĩthũri na thutha ũcio arakorwo agĩthiĩ kũnyua maĩ no rĩrĩa aragĩkorirwo akĩnyua maĩ macio aragĩkorwo agĩkĩũrwo nĩ muoyo wake. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire mwanake ũcio akorwo akĩũraga mũrũ wa nyina nĩ gũkorwo atĩ nĩ maragĩkoragwo makĩrũĩra mũgũnda ũrĩa makoretwo makĩheo nĩ baba wao o mũndũ ĩka mũgwanja marĩ andũ atatũ no nake mwanake ũcio aragĩkorwo akĩũragwo Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũraihũrĩte matũkũya na marakara, ũrĩa ũrakorirwo ũkĩmũkora nginya gwake mũciĩ, ũrakorwo ũkĩmũhũra, kũmũraga na thutha ũcio aragĩkorwo agĩgĩcinwo. Ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra gũkũ thĩiniĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa maũndũ makĩhana. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Ta ũguo ngũkwĩrĩte mwĩroreri, twarĩkia gũkinya gũkũ mũciĩ, atĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Gatĩi, nĩguo tũrerwo. handũ hetagwo Marige, na nĩ tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ arĩa twakora gũkũ nĩgetha makorwo magĩtwerethera ũhoro ũcio ũrahanĩkire, koguo ndũgathiĩ ũre mĩtambo mwĩroreri witũ, tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ a gũkũ. Karibu sana, no ũgeithie mwĩroreri na ũcoke ũmwĩre, ũtwĩre how you are related to the family, tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo George Kĩmani Kamau, gũkũ nĩ mũciĩ gwitũ, tũgomanĩte gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Peter Gatumbĩ, nĩ ũndũ wa ngero ĩronekire gũkũ, yao marĩ erĩ na mũrũ wa nyina, na marakinya nĩ handũ ha kũragana, na ngucanio ĩno tũtatuĩria wega, yumanĩte nĩ ũhoro wa mũgũnda, na marageranire ngero, ambapo rĩu gũkũ tũgomanĩte kwa mũndũ ũgwĩtwo Gatumbĩ na ũrambĩrĩire kũragwo, kũthecangwo na tũhiũ. Haya kuma hau jeshi ĩraiga mũragani no nginya mamũgĩre, ambapo rĩu nĩ mũrũ wa ithe, marakĩmũgĩra na aroragwo na aracinwo, ĩĩ. Nyarari no no tũthiĩ na mbere ũguo tũkĩaranagĩria nĩ ũgũtũhe into details kahora nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita. Ũhoro ũcio wothe ũrahanĩkire mũthenya wa ira. Nĩ mathaa ta mathaa ma thaa cigana ũguo? Mũndũ ũgwĩtwo gũkũ tũgomanĩte, mũthuri wa gũkũ tũgomanĩte, tũratiganire nake ndagĩka ithano handũ tũraikarĩte thĩ. Aranjĩra athiĩ gũthugu, athiĩ gũthuguma. Aratũtiga tũrĩ athuri erĩ. Tũrorania atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Ken athiĩ kũ? Tondũ nĩ ndĩrathethũkĩte tondũ ndĩrendaga kwĩrorera kana Gachagua nĩ ari, ndĩrendaga gũthiĩ gwakwa ngerorere. Ndagĩka cigana ũna itanakinya bara ĩ, nĩguo tũraiguire mbu. Gũka ndatũnganire na andũ maramũrĩka na toci, hĩndĩ ĩyo nĩ kũranjirie kũgĩa na gatuma. Rĩu maramũrĩkaga tondũ marethaga ithe, nĩ maraiguĩte nĩ kwarũo. Rĩu marethaga, marabuatĩrĩire thakame, tũraingĩrania nao, tũrakorire mũtigairĩ harĩa. Niĩ mwenyewe ndamũguũria cati, tondũ ndĩronire nĩ ara bleed aga, ndakorire tũronda Injuries ta ithatũ, no karĩa kararĩ kanene nĩ gaka ka ngoro. Niĩ ndĩramũhutahutia ũguo, ndacoka ndagĩka ya mũico, no niĩ nda sense ire danger, niĩ ndamũhingĩra maniũrũ hanini ũguo, ĩkũigua kana nĩ ara breathe, niĩ ndĩrona ndarĩ ho. Na ndera brother yakwa ũyũ nĩ mũrĩ, harĩ andũ maraiguire, rĩu nĩguo maraumĩrire na bara, magetha rĩu ũcio mũgeringĩrwo ĩyo. Ĩĩ. Wow, ngĩthikĩrĩria ndaigua waiga mũgĩtuĩria mũrona marakorirwo kana njũragano ĩno ĩrokire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩũĩkaine ta mũgũnda. Ah, nĩ mũgũnda wa ithe ũrĩa mahetwo na hihi makoretwo makĩgucania kwa kahinda kaigana. Ithe nĩguo no niĩ no ndĩmwĩtire guka, arĩ na atumia atatũ. Mũgũnda ũyũ nĩ aũgaĩte na tũkarĩkania, no taitũ tũtirĩ, taitũ ĩho yake. Ambapo taitũ ĩno ĩigĩtwo nĩ akui acio erĩ na mũtumia ũngĩ. Rĩu andũ arĩa marakuire tũtoĩ taitũ ĩha, no mũgũnda ũyũ nĩ wagairwo atumia ake atatũ. Ambapo ũmwe nĩ cũcũ nĩ cũcũ witũ wĩtagwo Wambũi, gũkũ nĩ kwa mũtumia wĩtagwo Karia, na kũrĩa kũngĩ nĩ kwa mũtumia ũcio ũngĩ wa gatatũ. Etagwo Wanjikũ, aya magaire ĩka mũgwanja mũgwanja mũgwanja, no kĩrĩa maroranagia he kamũgũnda gatigĩirio cũcũ wa gũkũ etagwo Karia ka Rwĩga, ũrĩa wamũrugagĩra, nĩko rĩu ũrĩa arakinyĩra akinyĩraga, na nĩ erĩtwo ehere gũkũ biũ na akĩeherio nginya nĩ igoti, nginya ona cibũ ũrĩa thaa ici wĩkuo office etagwo Bwana Kang'ethe nĩwe ũhoro ũrĩkũ ũyũ wa mũgũnda ũyũ, na nĩ augĩte nĩ ekũingĩrĩra ũhoro ũyũ. Atanaima office. Ĩĩ. Koguo nĩ gwakinyĩte handũ nginya gũgathio igoti-inĩ, nĩkĩ nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ kũrakinya igoti-inĩ rĩ, na mũgũnda ũheanagwo nĩ aciari rĩ, ngucanio ĩyo yaumire Gwathiĩte atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ĩ, guka nĩ arĩ na, etagwo, mwene gũkũ etagwo Kĩrũkũ wa Kagaa, nĩ arĩ na mburoti kambĩ. Na mburoti ĩyo tũkĩgua, tũkiuga yendio, nĩgetha mbeca cia gwatũra mũgũnda ũyũ ciume ha? Ciume hau. Na mũgũnda ũyũ nĩ wathiĩte through ũgakinya nĩ handũ ha kũgaywo. No rĩu manjĩrĩirie thogothogo ya kamũgũnda gaka, mbeca iria ciagaĩtwo ciaigĩtwo kando ciatũre mũgũnda ũyũ rĩ, o enyewe makĩrĩa. Rĩu nĩ ũiguaga ithuĩ tũikarĩte nduma-inĩ, ĩĩ tũtirĩ taitũ. Tondũ rĩu arĩa maigĩte taitũ tũtiũĩ kũrĩa maigĩte. Ĩĩ. O aya erĩ no ũmwe wao nĩwe wĩna taitũ kana Nĩ erĩ atatũ, nĩo nĩ maigĩte? atatũ, Oh, nĩ atatũ. nĩ atatũ, akuĩ nĩ erĩ, na ũcio ũtigarĩte haha ũgwĩtwo tata, niĩ no ndĩmwĩtire tata, tata Njeri. Ĩĩ, nĩ nĩ sister ya baba witũ, ona baba yangu nĩ marehemu. Ĩĩ. Koguo mũgũnda ndũrĩ ũratũrwo? Ndũrĩ- Bado, wĩ bado, ndũrĩ wĩ bado. Taitũ nĩ one, nĩ single. Ĩĩ. Harĩa rĩu nĩ mandĩko marĩa mandĩkirwo nĩ nĩ cibũ na harĩa twakinyanĩtie ũrĩa mũgũnda ũkũgaywo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngũcokie thutha hanini rĩ, ũgĩtwerethera nĩgetha gĩko ũkore gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte nĩgetha ũkore nĩ your uncle? Nĩ My your, father. oh, your My father. father, yeah. Nĩgetha ũmũkore hau atarĩ ho rĩ, ũkĩhĩtũka na gũkũ bara rĩ, hihi nĩ ũgĩũka ũguo nĩ ũrakorire ta handũ hena andũ kana marĩkanire na mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake? Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga na itekuongerera, niĩ ndaheana ndeto ciakwa, nĩ harĩa ndĩraimire ndakorire andũ me haha barabara, rĩu angĩ makĩmũrĩka na toci, rĩu kũu niĩ ndĩrabuatire ũrĩa mareka, ĩĩ ndaigua tũretha baba, tũretha baba, gũkinya rĩu haha nĩguo tũronirio ũrĩa harĩa akomete haha. Koguo makĩmũrĩka na toci nĩkĩ maramũrĩka? Marabuataga matata ma thakame, ambapo tũtiramenya atĩrĩrĩ matata maya maraumĩte mwena ũrĩkũ, tondũ niĩ ndatũnganire nao makĩrora matata maya ma thaka. Koguo nĩ ta kuga ona gũkũ tikuo arathecwo, aratheceirwo kũndũ kũngĩ aroka okĩte. Nĩ barabara, nĩ barabara, nĩ barabara, ĩĩ. Kũringana na information ĩyo na kũringana na ũrĩa mũronire rĩ, brother ũyũ wake rĩ, tondũ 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 kwĩna injuries cia cia tũhiũ ũguo nĩguo watwĩra githĩ tiguo? Na na nĩ kũrĩa bara ti kuonania atĩ he handũ mareha na igũrũ nyũmba-inĩ gwacoka mũndũ oya kahiũ. Nĩ kuonania ta rĩngĩ brother ũyũ arokĩte na kahiũ kau nginya kũu bara. O ndatigaga kahiũ, ũcio ũcio wa na gũkũ itherero ndatigaga kahiũ nĩ akuaga. Ambapo na ciana ciake matiiguithanagia nacio, koguo nĩ akuaga tarĩ ka defense. Ena ariũ erĩ, koguo nĩ athiaga, yani nĩ mũndũ yani nĩ mũndũ ũtangĩhota kũmenya ũhoro wake. Ndareiguithania na andũ. Na ona mũhĩngĩcana nake kĩndũ kĩrĩa arutaga nĩ kahiũ. Ĩĩ. Koguo nĩ ta kuga ona ta rĩngĩ apart from gũkorwo nĩ marakoragwo makĩrũĩra mũgũnda, hihi ndũgũ yao ndĩrarĩ njega ũguo kana Hau ndũgũ- makoretwo mahana ndũgũ atĩa? Ndũgũ yao ndĩrarĩ njega kabisa kabisa, ndĩrarĩ njega. Mbere marĩ hamwe tondũ nĩo marĩ nĩ to twanengerete maige title ĩrĩkũ ĩyo, ambapo rĩu nona ũmwe rĩu, ũmwe nĩ tata wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 7, ũyũ ũngĩ rĩu nĩ wa gũkũ ĩka 7, ũrĩa ũngĩ nĩ wa kũrĩa. Yo mũndũ nyũmba yume mũndũ ũmwe ũmwe ũmwe, no nĩ hakinyire handũ after mbeca kũrĩa mbeca iria ciarĩ cia mburoti makĩgayũkana. Ĩĩ, nĩkĩo tũtarĩ na ũtheri. Koguo kaũndũ gaka gatiananjia thaa ici, karanjĩrĩirie rĩu maga mbeca ciathira. Ĩĩ. Apart from ta rĩngĩ scenario ĩyo ya ira rĩ, ũyũ mũthecani rĩ, hihi nĩ anakorwo ena thĩna ta rĩngĩ wa meciria kana akoragwo e sawa, nĩ ũrĩa ta rĩngĩ marakara ũguo mokaga? Mũndũ ũyũ nĩ ta akoragwo rĩrĩ, nĩ ta depression, tondũ he hĩndĩ ararĩ mũhonoki na akorwo mũndũ mwega biũ na maũndũ mothe nĩ tũramũtwaragĩra na tũkamwĩhoka. Akoragwo kũndũ gwĩtwo Icenya na kaũndũ gothe kana gathĩna gothe tũngĩagĩire problem tũramũtwaragĩra eta baba witũ. No nĩ akinyĩte handũ aima na kũrĩa ĩ, anjĩrĩirie ningĩ ũhoro wa atĩ na nĩ marumanaga na ithe rĩu baba wao na makarehana ũhoro wa atĩ na mũthee akaria tũmĩario tũmĩario ĩ ũrĩa mũngĩkĩhetana na mwana waku ũmũkanie ũhoro wa mũgũnda. Rĩu nĩ akoretwo ena gathĩna ka ta meciria kana ka depression. Ĩĩ. Sana. Aya, apart from rĩu scenario ĩyo nĩ yahanĩka rĩ, nĩ gũkoragwo na ũthuthuria wa thirikari. Scenario ĩyo ĩrahanĩkire mũthenya wa ira. Ĩ hihi borithi nĩ manyitĩte itemi ta rĩngĩ rĩa gwĩka ũthuthuria wao? Rĩu borithi makinya gũkũ ĩ, once marakorire nĩ ũhoro wa mob justice, nĩ tondũ ũrĩa ũrakĩũraganĩte nĩ makora nĩ oragwo. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere tondũ rĩu ona arĩa mekũrokaga mocarĩ nĩ mwana wake wa Peter Gatumbĩ na atwarwo nĩ brother yakwa magakĩrore mwĩrĩ wa mwene gũkũ ũrĩa ũkĩraire. Niĩ kũrĩa niĩ ndimenyete ũrĩa gũthiĩte na mbere. Ĩĩ, no thirikari nĩ tũkuona arĩa maima haha nĩguo twaria. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya ithuĩ korwo no kũgĩe kana ongorwo nĩ ũrĩa nĩ cibũ ũrĩa wĩkuo, tondũ nĩ ũhoro wa mũgũnda ũrĩkũ, ona ũrĩa waimĩte obici nĩgetha ũyũ aingĩre, korwo no kũhoteke mũgũnda ũyũ witũ ũtigithũkanio maingĩrĩre, tondũ nĩmoĩ mena record icio ciothe, maingĩrĩre mũgũnda ũyũ wao, tondũ nĩ ta kwagĩa na grudge. Ya family. Ĩĩ, tũngĩhoya mũgũnda ũyũ ũtirĩ na hinya tondũ mbeca iria ciĩho ciaigĩtwo cia gwatũra mũgũnda ũyũ nĩ ciahũthĩrirwo. Rĩu tũroria korwo thirikari no ĩingĩrĩre no ĩnine thĩna ũyũ, ĩĩ, ndũgatuĩke wa kĩhumo. Ĩĩ. O, ndaigua waiga thutha wa aikari gũkorwo makĩrakara nĩ ũndũ wa brother gũkorwo agĩthecanga ũyũ, nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa, marakorwo makĩmũraga na marakorwo makĩmũcina. Hihi nĩ kũrĩ na matigari make marĩa marakorirwo magĩtwarwo mocarĩ na hihi Nĩ marakorirwo mũtware, nĩ aroirwo ithuĩ twamba tweka atĩ twoywo wa mbere athiĩ atwarwo. Niĩ kwa hakwa nĩndacokire niĩ ndathiĩ ndakoma kĩndũ mathaa ma thaa 5 ndĩ na mũtumia wakwa. No nĩ ngũiguaga nĩ oirwo mathaa ma thaa 9. No thigari cioka hau ĩ, marerirwo nĩ mob matikũmakua marĩ erĩ, matware ũyũ wa gũkũ macoke macokere ũrĩkũ ũyũ ũngĩ. Ithuĩ tũratigire mwĩrĩ bado wĩ harĩa mwaki-inĩ, no nĩ marakoretwo maweheria mwaki-inĩ, ndũrahĩaga. Ĩĩ. After rĩu scenario ĩyo ya happen rĩ, kuona nĩ aya nĩ brothers, hena family yake ya mwena ũyũ na hena family rĩu ya mwena ũyũ, hihi kuma mũthenya wa ira rĩ, nĩ mũikarĩte thĩ ta rĩngĩ mũkageria kwaria muone rĩu ũrĩa mũkũhurũkia brothers hamwe? Rĩu kaũndũ kau nĩko tũkoragwo tũkĩaria, tondũ once ithuĩ tũkwendaga before mathikĩtwo twambe tũmenye atĩrĩrĩ, title ya ndũĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa muhimu ithuĩ nĩ tũmenye title ĩha. Ti tũramĩbuata ti tũgayane mũgũnda, aca, nĩ tũmenye harĩa ĩrĩ kana ĩ safe. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ enyewe no ithuĩ tũgũikara kamĩtĩ-inĩ, ngaima gũkũ ngathiĩ kwa mũthee, ngaima gũkũ kwa mũthee ũyũ Ngathiĩ kwa kũrĩa kwa mũthee ũrĩa ũngĩ, tondũ othe no aitũ. Ĩĩ. No tũtikinyĩte, tũtinakorwo tũkinyĩte handũ ha kwaranĩria bamĩrĩ icio cierĩ na bado. Ĩĩ. Na hihi no ũkorwo ũtũtarĩrie mena ta mĩaka igana na nĩ ũrĩkũ mũkũrũ? Tondũ nĩ andũ makĩrĩ na Niĩ mũndũ bamĩrĩ. ũrĩa ingĩmenya nĩ ũgũkũ nĩ ũgwĩtwo Peter Gatumbĩ, tondũ ũcio nĩtũgĩthomete nake, koguo mimi niko na 53, 50, 52, yeye ako na 56 years kama sijakosea. Yeah. Yeah. Hiyo huyo mwingine ni baba yangu, kwa hivyo mimi sijui miaka yake, lakini ako na around 60. Yeah, kama sijakosea. Yeah. Ngwĩciria nĩ mwĩroreri nĩ tũkwaranĩria na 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 angĩ me haha nĩgetha matwĩre ũhoro wa scenario ya ira. Thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na nginya kũgĩa hinya ũcio, na tuge nĩ sorry mũno. Ngai aromo aroho arohe ngoro cianyu thayũ ihinda rĩrĩ rĩritũ, ya Ngai akũrathime mũno makĩria. Thengiũ. Aya, rĩu rĩ, ũka ũka ũikare haha, reke aikare haha. Ũka, amba ũke twaranĩrie nĩgetha mwĩroreri e hau akorwo akĩmenya scenario. Reke ngũikie gaka haha. Aya, nyarari tũ introduce. Yes, baba itũ, karibu sana. Tũkwenda gũkorwo ũgĩtũtarĩria marĩtwa maku na ũtwĩre hihi we thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mwĩtanĩtio atĩa na ũrĩa kũrathire mũthenya wa hwaĩ. Okay, niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Mbũrũ wa Mwangi, na gũkũ nĩ kwa mama, tondũ maitũ korwo arĩ ho, andũ aya makuĩte ũmwe no amwĩtire tata, o erĩ mangĩmwĩta tata. Na rĩu njuge gũkorwo ndĩ gũkũ nĩ kũmaka ndĩrakĩmakire ira, tondũ ithaa rĩa thaa 9 tũrarĩ na Peter, ithe wa Ken wa gũkũ, na tũraria nake wega mũno. Arakĩnjũria, rĩu rĩ, brother, gũkĩhuana atĩa? Ndĩramwĩra gũtirĩ na ũru ũtanathiĩ mũcemanio wa nyũmba. Ndĩramwĩra ndinathiĩ, no nĩ handũ ngũguthũkĩte, na rĩu ndwagĩthiĩ kuga ndinathiĩ, ũmere ũndũ handũ ũnyonete. Aranjĩra nĩ kũinũka ndĩrainũka. Ndĩramũria, kaĩ wainũka tene atĩa? Aranjĩra reke thiĩ, ona he mũndũ ndĩrera twarie nake handũ harĩkũ, handũ harĩa. Ndĩrakĩmwĩra we gĩthiĩ, ona arĩa nĩ ngũtũmanĩte na ngũtũmĩte nĩ mũgũcemania nao. Itaninĩte kĩndũ ta ithaa rĩmwe rĩ, nĩguo ndĩranyitire riboti, ndaigua commotion yoka harĩa tũrarĩ, andũ no mambĩrĩria gũcokanĩrĩra. Ndĩroria nake my brother nĩ akoretwo oka, ndĩroria, kaĩ gwathiĩ atĩa gũkũ? Ĩhĩ, Wakeni nĩ ahurũka. Ndĩroria atĩ Wakeni tuma nake haha na ithaa ti ithiru, ndarĩ ho? Ĩĩ, ndarĩ ho. Ndĩra my brother, aca nĩ maheni macio, tuma na mora na mũndũ wĩtwo Wakeni ndoima mũrĩu na ndamũrĩa inũka tene ũguo nĩkĩ? Ndĩrakĩra andũ acio rĩa my brother ngwĩka rĩ, niĩ ndigwetera kũigua, tondũ niĩ gwitũ nĩ haraya kidogo kĩndũ, nĩ handũ hetagwo Mbĩcĩ. Nĩ ngũtiga ndathiĩ kwa mama menye kana ũhoro ũcio nĩ kĩ. Ĩĩ, ngĩkinya ningĩ njĩra-inĩ rĩ, nderwo na tiga Wakeni, ona ũcio ningĩ wa mũtheca rĩ, nake nĩ acinwo. Niĩ ndĩragĩũkire direct, ndinamba gũthiĩ kũu kũrĩa kũracinĩtwo, ũrĩa ndambire gũka gũkũ, ndakora gũkũ andũ marakĩrĩ andũ aingĩ, tũragĩtigwo nĩ twekĩra ngari na arathiĩ. Ndagĩcoka ndĩrathire mũciĩ kũrĩa kũngĩ, ndĩrakora na kũra no no gũcinwo aracinwo na anake matirathenga hau. Nderora ngĩra hau, ndĩrarigwo nĩ ũrĩa ndĩreka, atĩ ndĩra my brother twĩke atĩa, tũinũke, nĩ tũkũroka rũcinĩ. Rĩu niĩ ona ngĩũka ngũkaga nĩgetha menye harĩa ũhoro ũkinyĩte, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie mĩbango rĩu ya gũkĩmũimagaria, tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Na rĩu kũringana na gũkũ nĩ mũciĩ wa mama rĩ, na nĩ tũkoragwo na kĩama tũkoragwo nakĩo kĩa bamĩrĩ rĩ, no nginya ikĩũkire nĩgetha tũgĩcemanie twambĩrĩrie arrangement cia mathiko. Ĩĩ. Kuona ĩno maya nĩ maũndũ ma bamĩrĩ marĩa marehete kĩrĩa maũndũ maya rĩ, inyuĩ ta bamĩrĩ hihi mwanona ngucanio ĩyo ya mũgũnda ya brothers ici, na angĩkorwo mwanona rĩ, mwageretie atĩa gũkorwo mũgĩ solve ũhoro ũcio? Okay, njuge ũndũ ũkoniĩ mũgũnda gũkũ nĩ wambĩrĩirie kahinda karaya ngucanio. Ona mama arĩ oho no kwarĩ na ngucanio ĩyo, na ona arĩkia gũkua, o ta ũguo mwaigua mũkĩrwo rĩ, nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa ta kũngĩhorera, na gũgĩtuĩka makĩendia mburoti wakĩwendetio kambĩ nĩgetha mone mbeca cia kũgaya. No rĩu gwathiĩ ningĩ gwakinya kũrĩkĩrĩria rĩ, ũrĩa mũcinwo rĩ, tũkaigua ningĩ nĩ arehe gĩthĩna. No gĩthĩna kĩrĩa arehaga mũno rĩ, nĩ andũ arĩa mataiganagĩra kĩrĩa mũndũ ahetwo, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wakĩgaĩtwo nĩ atumia, toguo waigua o mũtumia akaheo ĩka cigana. Mũgwanja, no kamũgũnda karĩa gatigĩtwo karĩ o ũtungati ka mũtumia ũrĩa warĩgirie na mama, nĩ oigĩte mũtumia ũcio atigĩtwo nĩ ũndũ wa kũmũrera kana kũmũkũria ũkũrũ-inĩ rĩ, nĩ ekũheo kamũgũnda kando, no ũrĩa nake nĩ atũrakinyagĩra kamũgũnda karĩkũ. Na rĩu ona andũ aya angĩ othe maiganĩire rĩ, ũyũ ndarĩ aiganĩra. Ta rĩu ona mĩkobe ĩyo ũraigua ĩkerwo rĩ, ũkaigua mũkorobia nĩ wahandwo na nĩ wakinya gũtuo rĩ, ti mĩaka 2, no rĩu nĩ ũndũ wa kĩũiru akona rĩu mũndũ kamũgũnda gaka nĩ kahandwo mĩkorobia, nĩ ambĩrĩria gũtua kĩũndũ kĩu, ningĩ agakĩriũkia, agakĩriũkia, agĩcokia handũ harĩkũ haha. Rĩu nĩ nĩ andũ mataiganagĩra haha wĩra. Mũndũ arĩ mũruti wĩra mũno, ona gũtuĩka ndangĩrakĩonire mũrutĩre wa wĩra wa mwanake ũyũ, tondũ ũyũ nĩ mwanake ũrerutĩire wĩra na kĩyo mũno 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 mũno. Ũndũ ingĩkwĩrwo, ta mĩkorobia ũraigua ngucanio ĩyo, niĩ nĩ aranjĩtie ndika kanjĩra ona pick up nĩ arona make no endirie direct factory, tondũ pick up nĩ ĩngĩrokire harĩa nine. Ona passion fruit tau aranjĩraga rũcinĩ nĩ arahota gũthiĩ karogota ta marebe 2, akaiga tũkwendia endagia na makonia. Rĩu kĩo gĩake nĩkĩo mũno kĩramũrĩire, ĩĩ. Pole sana, pole sana ta family. Mwamũkĩre ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na nginya mafans a Castro Media. Ngwĩciria tũkwaranĩria na mũthuri ũyũ wa mũico, mwĩroreri, nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you very much. Ngai akũrathime mũno. Okay, thank you mũno. Aya, thank you. Aya, haha nĩho ndĩrona kĩrĩa ĩroya wega. Aha, ya no nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa na wĩtainwo atĩa mũciĩ-inĩ ũyũ. Niĩ haha marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Kamau kana Kamau Kagaa, na Kamau Kagaa nĩwe warĩ mwene mũciĩ ũyũ tondũ nĩwe ũciarĩte ciana ici. Na niĩ gũkũ njũkĩte ta ndĩ nĩ kwa my cousin, tondũ mami witũ aumĩte mũciĩ ũyũ. Mami witũ nĩ brother ya ũcio, nĩ brother ya ithe wa ũcio ũragĩtwo kana acio moraganĩte, tondũ acio moraganĩte nĩ brothers, although nĩ step brothers. Niĩ hakwa kĩndũ kĩa mbere njũkĩrire kĩroko, na gũkĩra kĩroko nda social media nĩyo ĩtũmire menye ũhoro ũyũ, tondũ haitũ ti hakuhĩ, haitũ nĩ haraihu gũkĩra haha. Na ndeka jukumu ndoiga no kinya njũke gũkũ, na ndoka mũciĩ ũyũ nĩguo ngorire nĩma nĩguo kũrathire mũthenya wa ira ũtukũ. Na kumagia ndagĩka ĩyo nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa my cousin acio kũringana na ũrĩa mekĩte. No ndathikĩrĩria wega ndaigua nĩ ũhoro wa mũgũnda, na mũgũnda ndũrĩ bata ta muoyo, na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwaga nĩ kũiguithania, na kũiguithania kũrĩa kwĩho rĩ, ona ũngĩrora kũringana na ũrĩa ndanyita riboti ya mũciĩ ũyũ, mĩgũnda yakĩrĩ mĩgae o nĩ arĩa magaire maithe mao, no nĩ ũrĩa mũndũ ũmwe agaga kwaga gũkorwo ena misunderstanding, na misunderstanding icio ciothe rĩ, ngwĩhoka ona thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra, especially he rũhonge thirikari yarehire rwĩtagwo AJS, that is Alternative Justice System, na alternative justice ĩkoragwo ĩ thĩinĩ witũ. Akorwo nĩ ta Gatundu North, Gatundu South, kũrĩ na andũ arĩa macagũrĩtwo ma AJS na nĩ makoragwo makĩmenya maũndũ ta maya. Korwo AJS no ĩhote kũheo hinya nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩra matũra-inĩ nĩ ũndũ wa macira ta maya, tondũ kwaria ma, korwo AJS ĩho gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ, hihi ndikĩũĩ kana nĩ ĩrarĩ ho, no no njũrie, korwo ĩrarĩ ho maũndũ ta maya matingĩ happen, tondũ nĩ mekũhota kũiguithia ũyũ party ĩno na party ĩno ĩngĩ. Na kũringana na ũrĩa ndaigua ũhoro ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa njũkire gũkũ kĩroko kana mũthenya wa ũmũthĩ, no hoe thirikari ĩhe AJS hinya mũiganu wa kũhota gũciraga macira maya ma mĩgũnda, tondũ mangĩ nĩ manini mũno no magatũma mũndũ wa muoyo wa mũndũ ũthiĩ. Na ta rĩu bamĩrĩ ĩno gũkũ kũringana na ĩhana, kũringana na mũthuri ũcio wĩtagwo Peter Gatumbĩ, nĩ aranyitĩrĩire mũciĩ ũyũ mũno, no rĩu nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩranyitĩrĩire mũciĩ ũyũ, no ũgakora kinyagia mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnyitĩrĩri wa mũciĩ ũyũ rĩ, ũgakora mwena ũyũ ũngĩ nĩwe woragwo. Rĩu mũciĩ ũyũ ũgatigara rĩu ndũrĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra, especially nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo rĩ, angĩkorwo nĩwe ũrarĩ mũnyitĩrĩri mũciĩ ũyũ rĩ, na ũrĩa wamũraga nake nĩacinwo nĩ mob justice rĩ, koguo nĩ kuonania rĩu Ona hatirĩ na mwerekeo wa bamĩrĩ. No AJS ĩngĩingĩrĩra rĩ, no hagĩe na mwerekeo wa bamĩrĩ. Koguo no njũrie thirikari ĩteithie kana ĩkĩrĩre hinya AJS nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota kũnina macira ma mĩgũnda. Yeah. Inyuĩ ta bamĩrĩ rĩ, hihi nĩ mũikarĩte, okay, nĩ tũĩ it's very soon, nĩ mũthenya wa ira, nĩ mũreciria ta rĩngĩ gũikara thĩ ta bamĩrĩ mwaranĩrie nĩgetha gũtigakorwo kwĩna grudge ya bamĩrĩ ici igĩrĩ, kuona ithuĩ nĩ tworagĩirwo baba witũ, gũkũ baba witũ nĩ acinirwo, gũtigakorwo kwĩna ngucanio makĩria nginya ya ciana? Especially kũringana na situation ũrĩa thaa ici ũrĩa ĩhana, nĩ kuona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maratũraga mahithĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ rĩ, rĩu nĩ maumĩka, nĩ maumĩra. Angĩkorwo nĩ maumĩra rĩ, rĩu ithuĩ tũhana ta bamĩrĩ tũgũikara thĩ, tũhote kwaria na bamĩrĩ ĩno, tondũ no ithuĩ inyuĩ ithuĩ enyewe, tũhote kwaria na bamĩrĩ ĩno nĩgetha maũndũ maya matikanoneke rĩngĩ njiarwa-inĩ citũ. Yeah. Nyarari tũkĩrĩkĩrĩria. Tũgũtũmwo pore citũ na baba witũ, no nyende ũkorwo ũkĩarĩria hihi andũ arĩa makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ ũguo cia mũgũnda. Mwaka ũtanathira, mwaka mũhetũku, nĩ twaiguire kĩsa o ta gĩkĩ kũndũ kũĩkaine ta Murang'a, Gacoco Brothers erĩ o moraganĩte, ũmwe akoragwo ũyũ, ũcio ũngĩ nake akoragwo exactly ũndũ ũrĩa ũrahapenire gũkũ. Hihi no nyende ũkorwo ũkĩarĩria hihi brothers, sisters arĩa makoragwo na ngucanio ta icio, na hihi arĩa mangĩkorwo na marakara macũngĩrĩrie gĩkuũ ta gĩkĩ. Thank you. Ũhoro ũcio watũkora ũmũthĩ kana ira, niĩ ona ũhoro ũcio wa kĩgumo Gacoco nĩ ndawĩiguire na ndionaga ta ũngĩ happen hakuhĩ naniĩ, no nĩ ndona no happen o kũrĩ o mũndũ o wothe. Koguo ona arĩa mangĩkorwo mena macira ta maya rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mategweterera ũndũ ta ũyũ, ta ũguo niĩ ũrangorire, atĩ wangora na ndoigaga wĩ Mũrang'a na rĩu wĩ Gatũndũ. Koguo nĩ wega andũ maikare thĩ macirĩrĩre maũndũ mao menyewe, tondũ gũtirĩ bata wa gũkorwo atĩ ũrarũĩra mũgũnda wa wĩka 10 na wona woragwo kana wakua ũgathikwo 6 by 4. That's your own one. Hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩnakĩo thĩ ĩno tiga 6 by 4. Koguo ũragĩkorwo ũrarũĩra ĩka 10 rĩ, niĩ no nyende andũ othe harĩa mararũma kana mũndũ wothe ũranjigua kana ũranyona thaa ici, niĩ no nyende andũ maikare thĩ mamenye atĩ mũgũnda wa mũndũ nĩ harĩa ũthikagwo. Maũndũ macio mangĩ ma mũgũnda mathire, tondũ angĩkorwo thaa ici my cousin ndarĩ ho, two of them, na matiga ciana, na ciana icio nĩ tũgũci mold kana nĩ tũgũciarĩria ũndũ itagacoka ũhoro wa mĩgũnda. Na rĩngĩ no tũmarĩrie na makorwo matekũigua na macoke marehe maũndũ maya ma mĩgũnda. No niĩ no hoe Ngai kana niĩ no hoe inyuĩ mũrathikĩrĩria kana inyuĩ mũranyona atĩ kũringana na mĩgũnda, tiganai na macira ma mĩgũnda, ikarai thĩ mũiguane, harĩa ũrahanda kĩgwa kana harĩa ũrahanda thũkũma yaku nĩho haku, mau mangĩ rĩ, tiganai namo. Thank you. Thank you very much. Tũkũrĩkĩrĩria hau, mwĩroreri wa Castro Media na gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media, tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, no nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũ update maũndũ, kana nginya hĩndĩ nginya ya mathiko, nginya mĩbango ya mathiko, tũgũthiĩ na mbere na gũkũ update nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana, na tũgakĩ hope atĩ kũringana na nginya mũthuri ũcio tuma nake haha ũrĩa auga, bamĩrĩ ĩno nĩ gũkorwo yaikara thĩ na ya solve ũhoro nĩgetha gũtikanecokere maũndũ macio, na bamĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩgĩa na thayũ. Ngai amũrathime mũno makĩria, na inyuĩ othe mwerorera video ĩno na mũtirĩ mũra subscribe, ngamũhoya mũ subscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video mũgakorwo mũrĩ a mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa ya Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho.